o keigirete thini wa mwaka uyu na njira iria yagireire na nicireketie kwihanda thaa imwe cia hwaini ni ihinda ria mohoro maturaini tukumenyithia uria bururi wa tinda reke twamukire mamwe ma maria tuguthagathagiire. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro maturaini. Aliingia hapo kwa hiyo swimming pool masaa ya saa 9 na amekuja kujulikana mtoto hayuko masaa ya saa 11. Itu yake hakugumira family imwe kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 13 gukua agithambira mukawa-ini umwe muthenya wa ira hindi ya mambura ma gukungwira thigũkũ ya mwaka mwerũ. Igoti ria Nyeri kurekereria andu 299 aria maikitio ngono magikwirwo gukorwo mari arumiriri a gikundi gikirira mukana kia mungiki na bodi ya ciringi 10,000 ro mundu. Judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. Mutongoria wa bururi Dr. William Ruto gukirira ruhonge rwa magoti akiuga acirithania mwene maramukira mahaki kuma kuria turia nemetwa indo cia muingi niguo matue matua ma kurugamia tabarira cia muingi niguo meguneo kiumbe. Acio no matemo tuli na riboti icio na njira njithiranu hamwe na riboti ingi iria tuguthagathagiire utuku uyu na tugagikuria witikire tutwarane hamwe nginya turirekie mohoro maturaini. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri, tuli na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ya cikonetwo kwambiriria na ici cia kieha ati itu ria kieha ni regumeire family imwe kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa kamwana kao ka ukuru wa miaka 13 gukua magithambira mukawa-ini umwe muthenya wa ira mathaa-ini ma hwaini. Kurerekana kamwana gaka marekinyetie mukawa-ini uyu hamwe na aciari yake gukungwira thigũkũ ya mwaka mwerũ na family yake mbere ya mutino ucio hanikite. Urari muthenya wa gukungwira thigũkũ ya mwaka mwerũ indi gikeno gia family no kuma Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga kiratuika maithori thutha wa mwana wao wa ukuru wa miaka 13 na uria ni muruto wa grade ya 7 thukuru-ini wa Rwang'ondu Mwea gukwira swimming pool agithambira mukawa-ini umwe. Mami wa kahika Eunice Wairimo augite mathaa-ini ma hwaini niguo maragire mwana wao na thutha ucio maramenyithia urugamiriri wa mukawa uyu na marambiriria mihango ya kumwetha. Aliingia hapo kwa hiyo swimming pool masaa ya saa 9 na amekuja kujulikana mtoto hayuko masaa ya saa 11. Kuringana na munene wa borithi Mwea ya Ithũĩro Batian Kantai, mwiri wa kahika ni urutirwo mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku na watwarwo nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya thibitari wa Kiruguya Rifaro. Tuliweza conduct search kwa ile kidimbwi na mwendo wa saa 5 tumeweza kupata mwili wa mtoto wa miaka 13. Mwili hauna majeraha. Tunafanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Maiti ya mtoto inapelekwa katika hifadhi ya maiti ya Kiruguya. Nioritie aciari ũndũmwe na arugamiriri a mikawa itiganite kuigiririkaga riria ciana cirekenia na njira ya guthambira ambazo naletwa nao katika mambo ya kuogelea kuhakikisha kwamba wanaweka tahadhari kuepusha maafa kama haya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Utongoria wa kiama kia Jubilee ni ukireire na gikiro kinene miario ya mutongoria wa bururi hindi ya kuruga mwaka kana kurugia mwaka akiorota mung'ethaniro ni gwikirira mihinga tabarira-ini cia uthii wa na mbere cia thirikari kuhetukira magoti. Mwandiki munene kiama-ini giki Jeremiah Kioni oigite mung'ethaniro nduraguoyohio ni undu wothe igeri-ini ria gukura a Kenya kumana na menyamariko iria yumanite na utongoria moru uria uratwarithio na mbere kana uria unyititwo baru ni kiheri kia ateti. You will agree with me that there is something fundamentally wrong without any viable alternative, whose only purpose is division, conflict,
and anarchy. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto ndũmĩrĩri-inĩ ya mwaka mwerũ ĩrĩrurumũkĩtie ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Ateti makĩria a mũng'ethanĩro makĩonekana kũrarakwo nĩo matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Mĩario ya tũkĩrũgia mwaka handũ ha mĩario ya gũcokeria Ngai ngatho na gũkena nĩ tondũ wa mwaka nĩ kwĩrwo atĩ inyuĩ mwathiĩ kuga tũtirauta wĩra na mwathiĩ igoti-inĩ tũkuonana na inyuĩ. Ona ithuĩ tũrauga twĩtiarĩ nĩ tũkuonana nao. Gũtirĩ wairegio tũire. Mĩario ya Kioni nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mũkũrwa-inĩ Kabando wa Kabando akĩorota President Ruto nĩ kũnyagia ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta arĩ mũnini wake. Rĩu mateta make akiuga monanĩtie ndeharĩrĩrie gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri na gwĩ bata eyeherie gĩtĩ-inĩ kana arutororwo. Mwaka ũmwe maũndũ marĩa tuonete mũtigeterere kuona mangĩ. No nginya andũ aya marũgamio na ithuĩ kumĩra na kuga ndũgwĩka ũguo na nĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ katiba kugira kurega gwika maundu turi hamwe tuge maya ndũgũtwĩkĩra ũguo. Mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot nake rũrenda-inĩ rwa X orotete President Ruto nĩ kũgũra ambunge a mũng'ethanĩro akiuga nĩ mũigua wa gwĩtheca. There is something wrong with litigation sponsored by hostage-taking vested interests with the sole aim to delay, derail and sabotage the delivery of public programs and defeat public interest. President orotete mũng'ethanĩro nĩ kwambĩka macira maingĩ ma kũregana na tabarĩra cia thirikari yake, imwe arĩ mawatho ma kũramata ũrigitani, ũheani wa ibandĩ cia kĩrĩu kana Maisha Card, igoti rĩa nyũmba, wamũrani wa CAS gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Wega tũmenyerere ndeto ya gũtuĩka atĩ kwĩna andũ maratuĩka nĩ sabotage. Tumenye ithuĩ makĩria rũrĩrĩ, ithuĩ akĩrĩma. Ciugo icio ikoretwo ikĩhũthĩrwo cia gũtũnina. Twambĩrĩrie na kwĩrwo ũhoro wa dynasty. Tukiuga ni dynasty gukirwo kuri andu me migunda gwituka migunda na ndramenya nginya mugunda waku ni mwerekere wa Uhuru ukierekerwo hana makiria mburi. No mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ena mũrugamo ngũrani akiuga andũ a Mount Kenya nĩo marongoreirio gũthingithia ũndũ ũrĩa wambĩrĩirie hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku. Maroka maratuheria ũhoro wa kahũa na marauga ni cartels. Cartels ni miras arĩa mararĩ haha Thika, Murang'a, Kiambu maraimirwo licenses ya gũkonyora kahũa. Kahũa gatikonyoretwo kuma mweri wa mũgwanja. Karagũragwo ciringi 120, rĩu nĩ ciringi 30 na 40. Andũ arĩa marathĩnirio no andũ akĩrĩma. Makadamia no ithuĩ tũrakũragia kĩrĩma. Ũmũthĩ marendio mathiko-inĩ. Athiĩte na mbere na kwarĩra maũndũ marĩa thirikari ĩno ĩgathĩkĩte na gũtiga mũndũ wa kĩrĩma akĩgirĩka. Andũ ana gũkũ haha Rũirũ nĩ kũingatwo maraingatwo mĩgũnda-inĩ yao na maĩ na taito na kila kitu. Ugĩciria nĩ ng'ania werekeirwo umenye gwaku na kuo nĩ koroko. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ. Gũtirĩ witũ mũkũhutia rĩngĩ tukirĩte. Ukĩhutia ũcio nĩ tũramenya ũkĩrĩkia ũkĩte gwitũ. Na rĩrĩ mũng'ethanĩro wanĩrĩire gũcoka mĩrũrũngano-inĩ Kioni oigĩte matiraguoyohio kuona nĩ meharĩrĩirie gũthara a Kenya kumana na wathani mũru. Tutigwenda gũkira tũthikĩrĩrie kana tweterere rĩngĩ na twĩna ũhoti na ithuĩ iki tũtarĩ na andũ arĩa angĩ kuga thirikari ĩno ndĩ na uguni harĩ ithuĩ. Nĩ tũtige gwĩciria atĩ no nginya tũtongorio nĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Ona gũkira gwitũ mũndũ ndagecirie nĩ guoya. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Makinya make watho nĩ magũtacũkĩrio mũrũgamĩrĩri kana ũrũgamĩrĩri wa imwe cia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe iria ikoretwo ikĩrĩhia marĩhi ma igũrũ gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũrĩ arwaru arĩa marĩ na kandi ya NHIF. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha oho nĩ orĩtie honge cia igoti kũhanyũka kana kũhanyũkia itua rĩa cira ũrĩa wandĩkithĩtio wa kũregana na mũtaratara mwerũ wa kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ. Andũ kĩũmbe ciĩrĩkanĩte gũkorwo ikĩrĩhia marĩhi ma igũrũ gũkĩria ũrĩa gũbatiĩ kũrĩ arwaru arĩa makoretwo makĩhũthĩra kandi ya NHIF. Kũringana na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha hĩndĩ ya gũthũrima mĩhang'o ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Bungoma, thirikari ĩrĩ maitho kũng'ethanĩra na thibitarĩ iria ikoretwo ikĩhũthĩra wara kũrĩ arwaru. Kuna hospitali moja mtu amekatwa mguu ya left mara 3. So unashindwa huyu binadamu akikatwa tena huwa inamea anarudi ama namna gani? Unasikia namna gani? Nakhumicha ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra motungata maikĩro iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Kenyans are going to access
healthcare for critical illness through that fund. So wewe ukigonjeka umepatikana na cancer, details zako zinachukuliwa, serikali ina take care of you. Sisi kama Senate tumepitisha miswada ya afya ili fedha ziende katika hospitali na zahanati kote mashinani. Hamwe noguo nioritie honge cia magoti kuhanyukia gutua matua megemaine na cira uria ukoretwo handitwo igoti-ini wigemaine na mutaratara mweru wa kandi ya kuheana motungata ma ugima wa mwiri, agitariria matua macio ni mekuhotithia ministry gutwarithia na mbere mibango iria ikoretwo irugamite. Sijui kama wananchi unajua kwenda kwao kotini, tulikuwa tumesema NHIF tutoa 500 ikuje 300. Sasa wamedelay. But najua hii Januari koti ikiclear hiyo maneno, tutaweza sasa kuambia wananchi wale walikuwa wanalipa pesa ya chini ya 500 shillings waanze kulipa 300 shillings. Ona gukiri uguo na kumita augite ministry ni hotete gukinyaniria maundu matiganite megemaine no gima wa mwiri, ari ni hamwe na kuongererwo kwa dawa cia kurigita mirimu itiganite thibitari-ini cia muingi. Akiaria ri kaunti-ini ya Nyandarua o ringi, mutongoria wa bururi William Ruto ni ahinyiriirie ati gutiri undu ukumurigiriria kuhingia imwe cia ciiraniro iria rire muingi iria ni hamwe na kugacirithia ugima wa mwiri. Hiyo program yote kuna watu wakora wachache wameenda kotini wakakutana na wengine wakora huko kotini ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tuendelee na hii program ya universal health coverage? Tupunguze ile nini tuendelee nayo? Basi, sasa maneno ndio hiyo. Sasa wakitaka kuuliza wakuja waulize wananchi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu tukwamba guikiria ro hanini ni tuko tugicokereria thiini wa gicunji gia keri kia mohoro Matuuraini, ndugathengie mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Happy New Year, out with the old, in with the new. My name is Azia Nasenya, also known as Cecilia from Pink Ladies. Red Brenda, and I'm playing the role of Stephanie. Pascal Tukudi, and I play Charles on Pink Ladies. And I want to wish you the very best this year. May this new year bring you new opportunities, new goals, Fanaka, Barak, new success. And may all your dreams come true. And I wish you all the best in 2024. I do pray that this year all your dreams manifest. Happy New Year. Happy New Year. Tunawapenda nyote. Keep it locked on Pink Ladies. Continue checking Pink Ladies on Star Times. Have an amazing 2024. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ngatho cia mwanya muno ni undu wa guikara mutambo-ini. Riu ni twacokereria thiini wa ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Tuthie na mbere na gukumenyithia thirikari ya Uganda ni thitangite bururi wa Kenya igoti-ini ria gitaro kia Africa ria Eastern Africa
East Africa Court of Justice iguru rigie kwaga kuheo marwa ni ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta guko bururi-ini rwa EPRA niguo gutwarithia na mbere thogora ya maguta kuma gicukiro-ini kia mirigo kia Mombasa nginyagia bururi-ini wa Uganda. Kuringana na marwa maria maneanitwo igoti-ini riri, bururi wa Uganda urauga kana uguraga gicunje kia 90% kia maguta kuhitukira gicukiro kia meri kia Mombasa, na thutha ucio maguta maya magakinya bururi-ini wa Uganda kuhitukira miberethi ya maguta ya kambuni ya Kenya Pipeline. Ndugu ya bururi wa Uganda na Kenya ironekana guthingitha thutha wa thirikari ya Uganda guthitanga bururi wa Kenya igoti-ini ria gitaro kia Africa ria East African Court of Justice iguru rigie kwaga kuheo marwa ni ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta guku bururi-ini rwa EPRA niguo gutwarithia na mbere thogora ya maguta kuma gicukiro-ini kia mirigo kia Mombasa. Kuhitukira ciro ria wambikitwo igoti-ini riri ni thirikari ya bururi wa Uganda kuhitukira munene wa watho, thirikari ya Kenya nigiritie ruhonge rwa kuramata mathogora ma maguta EPRA kuheana marwa ma kugura maguta kuma gicukiro-ini kia mirigo kia Mombasa guthie bururi-ini wa Uganda. Thirikari ya Uganda ni yugite mihango ya gutwara maguta maya bururi-ini wa Uganda ikoretwo ta mutugo igitwarithio na mbere ni kambuni cia wendia wa maguta guku bururi-ini kuhitukira uiguano wa thirikari cia mabururi-ini maya meri toria thirikari ya Kenya yaiguithanirie mwaka muhituku. Kuhitukira marwa maria maneanitwo igoti-ini riri, bururi wa Uganda urauga uguraga gicunje kia 90% kia maguta kuma guku bururi-ini maria macokaga gukinya bururi-ini ucio kuhitukira miberethi ya maguta ya kambuni ya Kenya Pipeline. Thirikari ya Uganda ni yugite koreto ihocetie mwihoko wayo hari uguri wa maguta maya kuma guku bururi-ini undu uria ucungagiriria wongerereku wa mathogora ma maguta bururi-ini ucio. Kuhana uguo, kambuni ya kuramata maguta ya Uganda UNOC noyo kambuni iria itikiritio ni thirikari ya Uganda gutwara maguta bururi-ini ucio na kumendia kambuni-ini cia wendia wa maguta. Mweri wa kana mwaka muhituku bururi wa Uganda ni wagiire na miario na bururi wa Kenya iguru rigie watho mweru wa kugura na kwendia maguta maya kambuni-ini cia wendia wa maguta bururi-ini wa Uganda, undu uria thirikari ya Kenya yeritheirie bururi wa Uganda kunyita mbaru. Kuhana uguo, ruhonge rwa EPRA ni ruritie thirikari ya Uganda kuheana marwa matiganite maria marabatarania niguo kuhuthia mihango ya bururi ucio kuheo marwa ma license ma uguri na wendia wa maguta kuma Kenya. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Igoti ria Nyeri nirirekereirie ekwirwo 299 aria maikitio ngono muthenya wa kurugia mwaka magikuruhanio na gikundi gikirire mukana kia mungiki. Ekwirwo aya marekereirio na bodi ya ciringi 10,000 o mundu thutha wao kuregana na thitango iria mandikirwo. Guku ni thero-ini ya ceceni ya borithi ya Central County-ini ya Nyeri, na nikuo mugambo wa nyimbo ici uraigwika ukiuma. Nyimbo iria cirainwo ni amwe ya anake aria maikirio ngono muthenya wa kurugia mwaka wa 2023. Ekwirwo aya magikuruhanio na gukorwo maria gikundi gikirire mukana kia mungiki na makuinaga ihinda rinini tu mbere ya makinyetio igoti-ini. Tutiramenya kuria ni kwambire kugia na kiagago ceceni-ini iyo ya borithi riria gukinyire thaa 6 cia mĩaraho. Ekwirwo aya matari marakinyio mbere ya igoti, na wakiri wao Ndegwa Njirũ ni oririe aria marugamireire ceceni iyo ya borithi utariria kiria gitumite ekwirwo aya macirithirio gukinyio igoti-ini. Kubali mashtaka ama unakataa? Ona gukihana uguo, ekwirwo aya makiria ma 290 ni mareganire na thitango iria mandikirwo, na akimatetera wakiri wao Ndegwa Njirũ ni erire igoti ati kunyitwo kwao kumanite na uteti uria urahurwo ni muteti munene kuma gitaro-ini kia Mount Kenya. Mulipatikana mkiwa mnajihusisha na mkiwa wanachama wa kikundi kinajihusisha na maneno ambayo yamekata kinyume na sheria. The individuals who are before you were arrested from the streets, some in Nyeri County, others in Nyandarua County, others in Murang'a County. You are all profiled
courtesy of their names. Igoti rĩrĩ nĩ rĩrekereirie omwe kwĩrwo na bodi ya ciringi 10,000 na cira wao ukagwetwo tariki 16 na 18 mweri-inĩ ũyũ. Wale ambao mko na cash bail hizo kwa simu mtaweza kuruhusiwa kuweza kufikia simu zenyu ili muweze kulipa hiyo cash bail. Muthenya wa kiumia gwatindire mũngũrũrio wa borithi taũni-inĩ ya Nyeri na kũrĩa arĩa mabangĩte gũthiĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthia wa mwaka marĩa matongoragio nĩ mũteti Maina Njenga maikirio ngono na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Ũmũthĩ augire atĩ nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa mangĩkorwo na mũbango wa kũriũkia gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. Attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kwanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. Mimi sina shida na mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, na singekuwa na shida yote yake, lakini yeye ako na shida na mimi. Lakini na shindo tunaulizana nini? All those people who were arrested, they were never arrested from Kibiroine. They were arrested on the streets of Nyeri, and therefore you want to ask the court to tell us, or the prosecutor to tell us, what is wrong with being a Kikuyu young man. No harĩ kĩrĩa kĩronekana ta ndeto ĩno ĩrathukanĩrio nginyagia kĩũteti. Muthenya wa ira mũteti Maina Njenga nĩ arokĩrĩire amwe ya atongoria a Mount Kenya akiuga atĩ nĩ marathukia rĩtwa rĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kũmũkuruhania na mũngĩkĩ o rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmethera mĩeke ya mawĩra. Kwanza kabila ya youth ni kabila moja. Uwe Mkalenjini, uwe Mturukana, uwe Msamburu, sisi sote ni kabila moja. Kama na upande wa umaskini, umaskini inakuta kijana ya Mount Kenya, inakuta kijana ya Samburu, ya Mombasa. Shida yetu ni moja. Mtu asituambie ati vijana ni ya jamii yetu. Hao wakina mama walifanyiwa hiyo vitendo baya ni wa jamii gani? Ni wa jamii gani? Hawa watu ya matatu walilazimishwa kutoa kodi ni wa jamii gani? Hawa wasichana walibakwa, wasichana wadogo ni wa jamii gani? You know, if you're not able to address the issues that is ailing the country, you cannot then start saying that it is wrong to be a Kikuyu young man. These are people who are hungry, they are hopeless. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na kĩrĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mathako. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru nĩ matabanĩtie mathako ma mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ no nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩao rĩa gũkũria taranda ciao ũndũ ũmwe na kũrehe ũrũmwe na thayũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũrĩa ũikaraga mũhaka-inĩ wa matũra matigania na Igembe. Mwandĩki witũ Mwangi wa Ibrahimu niwe wina riboti ĩno. Mbĩtĩka cia kũhingũra mwaka gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ kuma matũra-inĩ matigania na Igembe nĩ itabanirio kĩharo-inĩ kĩa Maili 3 Stadium gĩcigo-inĩ kĩa Igembe Central ikĩrehe hamwe timu cia mathako ma mũbira wa moko ũndũ ũmwe na mũbira wa magũrũ gũkũ makĩria ma macambĩki 5,000 magĩkinyia kĩharo-inĩ gĩkĩ kuona ũrĩa timu ciao irebarita iharo-inĩ. Mwena-inĩ wa mũbira wa moko timu ya Igembe Central nĩ yũkire ũhotani thutha wa kũhota Tigania West na seti 3-1 thĩinĩ wa ngucanio ya final, huku timu cia mũbira wa magũrũ igĩthiĩ draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ thutha wa ngucanio ĩrĩa ĩthakirwo ndagĩka 90. Pembezoni kushoto, atabania ngucanio ici nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na mathako na njĩra nene kuona no mahote kwĩyonera ũboco hamwe na kũmateithĩrĩria gwĩthema na waganu ũndũ ũmwe na bara ya kũrũa na ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Unajua mimi nimekuwa katika mstari wa kwanza kupambana na madawa ya kulevya, na katika kitu kama mchezo kama huu unaleta vijana pamoja na tunawahamasisha, tunawaonyesha umuhimu wa kuwa wanaspoti kuliko kuwa drug addicts. Kwa hivyo ndio umuhimu kubwa ambao umetuleta kuunganisha jamii zetu na watu wetu na kujaribu kuleta umoja ndani ya Meru County. Oho nĩ mongereire atĩ mathako maya maritabanagio kaingĩ nĩguo kũrĩmĩra thayũ gatagatĩ ka matũra marĩa magomagĩrwo nĩ ngahĩha na makĩria mũhaka wa kaunti ya Meru na Tharaka Nithi. Vijana siku hizi nimewaunganiza, wamekuwa kitu kimoja, eti ya kwamba hakuna maana ya vita between communities. Tumesema tukae pamoja kupitia hii mpira. Na siku ya leo tumeamua eti ya kwamba tuungane, tuwe kitu kimoja, tukiwa Meru community kutoka Bozi mpaka Tonyeri. Na hii ni mboli itatembea Mount Kenya East mzima.
itapelekwa Embu, itapelekwa Tharaka Nithi, imepelekwa kule Imenti na kona zote za Meru community. Handu-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, Getwo Mwagi, Ifurahimu. Na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo mohoro Matuuraini hwaini wa umuthi no tukiriona kanya kangi ga gukumenyithia maundu matiganite maria matinda makihanika guku bururi-ini wona ciehanda thaa ithatu ihinda-ini ria mutamburuko wa mohoro ni no ni ngukorwo na kanya kau ga gukunengereria riboti icio noguo ngugikwira ukorwo na ihinda riega nginya tucemanie thaa ithatu ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri Tuma na Nyambura wa Moshari muthathauri na njira ciiko tucemanie thaa ithatu. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Tagwo Mheshimiwa Karo Wango wa Jarara, nominated MCA kuma Nyandarua County. Ona ndio mheshimiwa uguo ni ona ni ndio murimi ndi murimi njorua na niye mahinda-ini maya uria ingienda kuga ni kwamba kwendikithiria andu a Well Ward aria matumire ngoro ndina kuheo giti kiu ngoragwo nugamireire muthenya wa umuthi makorwo mena kugia na thiguku njega na makorwo mena kugarura mwaka na mena thayo muingi na Nyandarua itu yothe o hari ya aruma andu othe a Nyandarua ingienda kumwendikithiria mukorwo mwena kugia na thiguku njega na mahinda mega hindi mukorwo mugikungwira thiguku ya Christmas na kinyona kugarura mwaka tukigarura mwaka nigetha tuthi 2024 mundu angikorwo hari ori ni urona hena mundu muhinyiririkiku ningi kuhoya kiria giaku kinini wina kio reke twitikire gukorwo turi andu a gwitikira guteithia andu acio matehotete nigetha onake Ngai ari iguru ni ari tuiguaga mugie na thiguku njega tuhoyanire tuhoere bururi witu na ni njui maundu maitu ni maguthie maikarite wega. So I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tunakodhisha diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathinĩkane gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu na nĩtwethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road kuligana na ACK St John. No tuhorere thimu kana WhatsApp 0732 896 788 kana